Kaunti ya Kiambu nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo ikiandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti ĩno kũhinga irabu ciothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kumana na ũhotekeku wacio wa gũtheremia mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Mũndũ wothe ũra-operate bar, mũndũ wothe ũra-operate wines and spirit ahinge kuma ũmũthĩ nginya gũkinya Friday. Itacũkia rĩrĩ rĩa gavana wa Kiambu James Nyoro nĩrĩiyũkĩtio nĩ atongoria matiganĩte a kĩndini kuma kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtari wake David Kariuki Ngari kana Gakuyo. Inegene rĩ atĩ gavana Nyoro nĩ arahinga irabu ciao kana cienderio ciao cia vileo. Nĩ tũkwenda kwĩra andũ arĩa mendagia indo icio cia njohi macũthĩrĩrie kanitha mĩeri ĩtatũ tũtinoka. Gakuyo augĩte irabu ihingĩtwo na muoroto wa kũgitĩra mũingĩ, akiuga nĩ wĩra wa thirikari ya Kiambu gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno matirĩ ũgwati-inĩ o wothe wa kũgũmĩrwo nĩ homa ya coronavirus. Twĩna cases nyingĩ mũno makĩria ma 200 already gũkũ Kiambu ĩika. No twende mũno kwĩra andũ arĩa mendagia rika matikae gwĩciria atĩ gavana na bara na irabu ciao. Kanitha nacio ikĩũrio ithingatithie mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari amu ũgwati no ũthiĩte na mbere na gũkũrĩra maitho a Kenya. Tukiwa kama wachungaji tuna shukrani kubwa sana kwa vile makanisa ilifunguliwa kwa ile muda ulikuwa wa miezi 3.5. Tumejipanga kama vile tunapata mawaidha kutoka kwa mkuu wa daktari hapa, na pia tunatumia ujuzi wetu kujikinga na kukinga wale tunaongoza. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩa atongoria ya kĩndini maranyagagia ũteithio wa irio kũrĩ ahunjia gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.